Hai, mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega. Njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni thini wa channel ya metha ya Kagoni. Mbere ndaya nyambe ngucokerie ngatho, we are at 350,000 yay subscribers. Thank you so much ni undu wa wendo waku, ni undu wa support yaku. We wiroragina na ndu subscribe ire, please gwiraga support area nene ungihe creator cio wendete ni kumusubscribe nigetha we form a community na guciaga video citu kuri andu ari angi. O ringi ngakunyita ugeni, njitagwo Monica Kagoni. Today I have a very sad story, na rugano ruria tukuheana muthenya wa umuthi ni rwa muiritu umwe, na muiritu uyu ri ni tukumubatithia ritwa tondu tutiku reveal identity yake. Na reason being hena mwana involved, koguo tutiku reveal identity yake. Na in short muiritu uyu aranjira atiriri, ugathirange wake, virginity wake atunyirwo ni muru wa nyina maciaranirwo nake, na akigianda na agiciara mwana, undu uria umuturagia ngoro kinyagia umuthi uyu. Na akoretwo akirigitwo for quite some time, depression thibitari-ini imwe guku bururi-ini, na nginyagia na Kenya handu akaguraria mwana wake kumana na mathara ma depression. Rugano ru ni ruo tukuhaririria muthenya wa umuthi na muiritu uria turi nake. No mbere ndaya mwiroreri, ni ubangite bag yaku? Have you packed your bag? Ni tondu kuma mweri 16 nginyagia mweri 21 wa October, 16th to 21st of October tugacemania kuria bururi kana mucii munene wa Dubai thini wa our 5th edition ya Dubai Twende na Kagoni na Bountiful Safaris. Rita riri turamita Mashujaa edition tondu tugakorwo tugikungwira thiguku ya 20th ya Mashujaa kuu bururi-ini wa Dubai. Na gwiraga it is so easy, you just need to get your passport and I know you have it. Ucoke ubuku thafari iyo ya thiku 6 na matuku 5 ndiye kana ni ndiraria gikuyu kiagiriire 6 days and 5 nights in Dubai. Na mwiroreri tugakorwo tugiguceria kundu gutiganite ta desert safari of course, no karirikana is a premium experience. Dinner in a yacht, of course, no nginyagia urire irio meri-ini. This time round mwana waku ni tukamukutwara again na experience ya aqua venture na maundu mangi maingi muno tukuhaririirie kuringana na uria urona post iyo iri screen-ini yaku. Ni ironania what the package entails, return flight ticket na ndege ya Emirates, accommodation, breakfast na maundu na transfers icio ciothe na maundu macio mothe ma-highlightitwo thini wa package iyo with as low as 198,500 shillings, Kenya shillings. Wina mweke na ratio ni ya for per person sharing, wina mweke wa gucera Dubai for 5 nights 6 days. Riu ri oya namba ino ngwandikire haho gwa Bountiful Safaris ni tondu nginyagia wina mweke wa lipa pole pole. Na mwiroreri ngehoka no urathi na mbere na gwicurania twi media riu twi mwaka ni urakinyire gatagati, na ni njui ukiambiriria mwaka he handu wandikite resolution ukauga ni ngwenda kuigira na mucii, na you have already made a step, ni ugurite care. We clap for you ni undu wa gukorwo ni ugurite care kana wina care. Na riu the next step ira waugite ni kuga ni gwaka gwaka. Good for you. Ni wambiriirie mubango waku wa gwaka kana urauga mbeca citire ciraigana. Hau niho Promito mokagira. Hau ugagira mbeca itiganite, hau niho Promito mokagira ni tondu they will finance you 70% where you raise 30%. Wambiriirie gwakirwo na uingire then urihage icu wa finance wo na ihinda riria mukuiguithaniria wi gwaku thiini. No ririkana what you require kana the first requirement is mugundo ucio waku ukorwo na title deed, tondu title deed iyo yaku niyo igukorwo iri security. Hau ni ndiragutheriria wega muno, title deed iyo yaku niyo igukorwo iri security tondu urakiheo 70% surely ni harabatara hagikorwo na security. Koguo mwiroreri
gutire handu utangiakirwo thini wa bururi uyu wa Kenya. The only thing you need is to raise your 30%, or rather the first step ni kwambiriria your customer journey. Uhure namba ino ngwandikire screen ya Promito, umere ni urenda kwambiriria gwaka. Ni megukwira process ya kuhingura account. No hinguraga account na 30,000 which is non-refundable. Nitwanyitana mbeca icio ndungicokerio tondu mbeca icio nicio ciguteithiriria kuhingura account yaku, gwika logistics ta cia kurora kĩeya gĩaku, gwika search, guthie site, to logistics tuingi tuigana uguo. Icio nicio mbeca iria ihuthikaga when you open an account. So tunyitane wega, it is very clear, it is non-refundable. Then nimegwikwo tariria urenda nyumba ya muthemba uriku, umere ucorerwo, kana korwo wina drawings yaku is okay, wikirwo BQ, wiro nyumba iyo urenda ri ikuma for example $1,400,000 ni example ndiraheana. Koguo you raise 30% of 4 million, wambiririe gwakirwo, uhandirwo over nyumba yaku, then mukuiguithania mbeca ici 70% wa finance onacio ri uririhaga mbeca cigana mweri na kwa ihinda rigana atia kinyagia financing iyo urihe yothe. Na bandikire hau screen-ini nigetha tukinyanirie cioneki citu mwaka utanathira. Riu kunjitikiria nyite ugeni mwiritu uyu ni ngumubatithia ritwa, na umuthi tukumuhe ritwa ririku. Ni tuhuthirite Njeri, ni tuhuthirite Njoki, tumuhe ritwa ririku Farago? Ne? Na Serian. Haya, tugukimutwara kuria kwa Maathai na tukumwita na Serian ni tondu turenda tutikwenda ku reveal identity yake. So karibu sana kairitu, na thengio ni guka metha-ini ya Kagoni. Kwa ihinda riri wikaragira ku, ukumite ku giuka metha-ini ya Kagoni? Ngumite Naivasha. Naivasha. Na uciaritwo wi mwana wa kaigana? Njiaritwo ndi mwana wa 9 hari ciana 10 ndi wa 9. Muri wairitu ni aigana? Toto yairitu ana brother 6, ndi da brother 6. So ni amethutha, ni airitu methutha kana ni anake membere? Ni brother yakwa ni last born, aria membere yakwa ni brother na sister yakwa ciangi ni akuru, sister ciakwa icio ingi ni nguru. Aciari aku meho? Baba ndariho, ni akuire. Mami niwe wiho. Fanyu no uririkane akuite ri? Akuire ndi class 4. Ni umui wega? Ni ndamumwe tondu njiarirwo family ndungiuga ni hotete biũ, ndeciarĩirwo family hotete biũ tondu baba arĩ mwethi indo muno, tutiagaga kindu yani muci. Ona kimwe gutiri kindu twagaga muci. Hindi iria akuire nirio maundu magarurukire. Ugithia atia? Haya, baba akua ndari class 4. Akua ri tuikaraga mwena wa Nyeri Uthaya. Akua mami akiendia nyumba na akiendia mugunda ucio wari kuu, wari wa eka 8, akiwendia na nyumba. Mami wanyu? Mami niwe wawendirie akiuga ndaguikara ku. Na hingo mwina ciana 10? Akiendia. Tuge mami endete mbeca muno. Mami nginya akira baba agiuka gukua ni ndirikanaga mwira atiga ni indo ici ciaku ni ndingiakuhike. Ingiakuhikeire na ngugire ciana, no anyita ni aciari aria tene ni endete mbeca muno. Koguo kiuma idea mwena ucio tukiamba guthi Ngaring'iro. Kundu gwitagwo Ngaring'iro Kieni. Agithia akigura mugunda kuu, agitugiikara mwaka umwe, ngakiona kuu ningi ni kuru, kwina mahiga, mai mekora ihuro na ni macumbi. Akimthua mwaka umwe akiwendia. Tukithamira riu na kuria Nyahururu Njikaze. Kuu nikuo twathamire. Ndikire class 4 ndathi Ngaring'iro, ngicokerithio ningi o 4. Mwaka ucio ni kwagagio cukuru, ngithi na kuria ningi ngiwacokera kuu. Ningi mwathi Nyahururu ukiwacokera? Ngicokera o 4 iyo. Ndaikara tuikaikara kuu, ndathi ndorio cukuru iria nguthire, ngiuga ngwenda guthi cukuru ya guthi, ngeinukaga nona primary yari hau. Kinjira aca, we ni ukungia muno. Ke ngutware boarding ndi class 4 na ndi munini.
Ndikanaga okĩrire mũthenya ũmwe agĩthiĩ akĩgũra ithandũkũ akĩgũra mattress kĩndia niĩ ndikwenda kũgio niĩ airĩtu gũtirĩ kĩndũ mũndehagĩra benefit haha atĩ ndĩmũthomithie amba ũthiĩ wĩikarie kũu cukuru ĩ hau ĩtagwo Good Hope kũu nĩkuo ndathomeire ndatwarirwo boarding ndĩ class 4 na ndiũĩ kũhandwo maũndũ ma mũtũrĩre kũhũra nguo ndiabundithĩtio na maica marĩa ndaigĩtwo nĩ baba marĩ maica mangĩ ma igũrũ yani gũtirĩ kĩndũ ndarutaga wĩra no nĩ ndaikio boarding thiĩ ngamenyere mũtũrĩre kũu nĩguo nderirwo nĩ mami ndaingĩrio cukuru kũu boarding. Na hĩndĩ ĩyo ũratwarwo boarding rĩ brother gũka hau brother yakwa nake rĩ athi ndagũthiĩ boarding agũthiĩ ainũkage arĩage wega na brother ũcio ũngĩ warĩ hau mbere ya ũcio mbere yakwa nake ndagũthiĩ boarding niĩ nĩ ndacagũrirwo thiĩ boarding. Airĩtu aya angĩ anyu airĩtu aya marĩ akũrũ marĩ ahiku nĩ ahiku rĩu nona rĩu nĩ class boni harĩ airĩtu othe acio nĩ akũrũ na nĩ ahiku rĩu nĩ ndigarĩte gũkũ ndĩ mũirĩtu ndathi ndatwarwo boarding makĩangirie othe marĩ family ndwarwo boarding na gũtirĩ kũgia ndagia mami kwaria ma ndarĩ mwathĩki mũno tondũ ndiendaga handũ tũkũhĩngĩcana na mami handũ no nĩ arenda kũnjikia boarding anjĩraga we nĩ hathara we ũgũkinya nĩ andũ ũranjĩraga ũgũkinya 18 ngũthiĩ ngũtwarĩre mũndũ ũambe ũnjeherere. Haya brother ciakwa cigũtwarwo cukuru yarĩ hau taũni cigacoka mũciĩ na ciracokio na ngari niĩ ndatwarwo boarding. Ngiuga nĩ sawa ngĩthiĩ boarding cukuru nĩ ndagũrĩrwo indo ciothe shopping tondũ kĩingĩrio cukuru na mwarimũ no nginya arore indo iria iretio cukuru ngĩkĩingĩra boarding class 4 nĩ kwĩhũrĩra nguo na ndiũĩ kũhũra nguo nĩ kũmanage kila kĩndũ tuge nginya mwĩrĩ ndamenyerete gwĩthamba na ciĩtagwo shawa kũrĩa mũciĩ kũrĩa ndarereirwo na baba. Ũguo mwarĩ dynasty? Ndarĩ dynasty yani ndiũĩ nginya kũruga ndiũĩ gũtheru nĩ kuga atĩ tondũ kila harĩ na mũndũ wa kũnjĩkĩra maũndũ macio mothe ndagĩtwarwo rĩu ndonire ndatwarwo iherero ngĩingĩra kĩrĩa thikũ ya mbere ũteng'ere maĩ ũgĩre kĩanda ũke wĩthambe ũkarigwo atĩ mũndũ ethambaga atĩ kĩu nĩkĩo ndoragia ũgekora rĩmwe nginya gũkũ ti gũtheru nĩ ũronwo harĩa mbere wĩna gĩko nginya nguo ti theru no nĩ ndahotire gũcabaibu macio circumstances icio ciothe na ruo rũrĩa ruothe ndagereire. Kĩrĩa kĩanduraga mũno nĩ rĩrĩ nona gwakinya visiting day tondũ boarding school nĩ visiting day mami ndokaga ati mami ndokaga gũtirĩ mũndũ wokaga visiting day na nĩ ũrabatara rĩngĩ tissue thabuni kĩ tamu ya mbere ndairwo kĩrĩa cia thĩinĩ hakuhĩ ciothe ndatigarĩte na kau nguo cia thĩinĩ ndatigarĩte na kamwe ndetagĩrĩra mami oke hau visiting ĩyo ya tamu ya mbere oke ningĩ ndĩmwĩre ndĩna thĩna wake nĩ ndaiywo tũnyamũ twa thĩinĩ nona kĩoka mami ndagũka tamu ya mbere ngĩinũka mũciĩ ngĩmũria mami nĩkĩ ũtanoka visit ndiroka gũgũ visit indo niĩ ndĩna wĩra ti wĩra waku njigĩte kĩongo-inĩ gĩakwa ũrona tarĩ wĩra waku njigĩte haha kĩongo-inĩ gĩakwa ngĩmwĩra ndũkĩndũmĩre mbeca nĩ ngũthiĩ kwĩgũrĩra nona ambia gũbĩci thĩna o waingĩra cukuru na mami wanyu. Ngiuma hau tũkĩagiu nĩ ndirikanaga nginya nĩ ahũrire haro igũrũ wa kũmwĩtia mbeca cia gũthiĩ kũgũra tũnyamũ tũrĩa ndĩrabatara ati thendi ngĩcoka cukuru ndiaheirwo mbeca na nguo no ĩrĩ ĩmwe ya thĩinĩ na nguo no ĩrĩ ĩmwe ya thĩinĩ no ndacoka mũciĩ nĩ ndoire iria ciarĩ cia nyũmba ngĩkua ithatũ. Nĩ wambĩtie kũgĩa period? Ndiambĩtie nĩ ndakuĩte iria igĩrĩ no ndera mami rĩ ndirĩ na thabuni ndirĩ na kĩĩ ũthiĩ wĩbangĩre cukuru. Atĩa? Niĩ ndiũĩ. Mwakinya cukuru tondũ nĩ boarding ya primary school rĩ boarding nyingĩ nĩ nyonaga nĩ iroraga mwana kana nĩ oka na kĩna thabuni
tissue padi kene iroraga nĩ iroraga kũ nĩ mwaroragwo nĩ twaroragwo niĩ ndacoka rĩ ngĩcoka cukuru rĩu tũtiarĩkia tamu ya mbere ti gũcoka rĩu ndĩracoka cukuru mwarimũ ndakũ expect mũndũ agũka na shopping ciake ngĩthi kũrorwo rĩ gwetagwo maanti aya maroraga handũ wa mwarimũ rĩ harĩ anti ũrĩa concern twana tũtũ tũnini tũgoka kũrora nĩkĩ ũtarĩ nakĩo niĩ no nitonagwo itarĩ na kĩndũ ndoka rĩ akĩnjĩra atĩ mbona hujanunua tissue na sabuni ngĩmwĩra mami nĩaregire na mbeca na nĩaregire kũngũrĩra rĩu nĩho ndatwarirwo kũrĩ head teacher mami akĩhũrĩrwo thimũ akĩruma head teacher ngĩmwĩra wĩra to wanyu niĩ nĩndĩrarĩha bithi no wĩra to wanyu manyai ũrĩa mũkũmũcugurikĩra akĩũria mwana ĩti waku ngĩmwĩra ndigithia ndĩna mawĩra mangĩ nja na akĩrenga thimũ akiuga ndakahũrĩrwo akĩandĩka message ndakahũrĩrwo rĩngĩ arĩ busy rĩu nĩho head teacher anjũririe nĩkĩ kĩrathi nawe na maitũ guo kũrĩa mũciĩ no amenya no nginya akĩambie kũmenya nĩkĩ kĩrathi na mbere ngĩmwĩra niĩ gũtirĩ ũndũ tũhĩtanĩtie nake niĩ ndiũĩ nĩkĩ aratinda akiuga arĩ busy kira saa head teacher akĩnjĩra reke niĩ ngũrũgamĩrĩre reke ngũgũre tũtissue twĩrĩ na thabuni ũhote kwĩbanga hanini ndaigaikara ngĩona atĩrĩ ciana iria ingĩ ciĩna maindo cihũrĩtie ithandũkũ gĩakwa wainainia ithandũkũ ũguo rĩragamba kurugucu no ciana iria ingĩ ũroya ithandũkũ rĩroyanĩrwo nĩ andũ erĩ niĩ ngĩtani gũtuĩka mũici rĩu nĩho ndambirie gũtuĩka mũici cukuru ndarĩ mũici ngĩtani gũtuĩka mũici wacemania na ithandũkũ rĩa mũndũ kahĩtũkana ndathiaga ngaringa ithandũkũ karinga haha mwena rĩa gũthwo haha mwena rĩkoeka igũrũ yo kagucia kĩrĩa ũrenda ũgathiĩ ũgatwara ithandũkũ hĩndĩ rĩaku ũguo nĩguo ndarĩ ũguo nĩguo wa survive nĩguo nda survive nĩwarĩkirie 8 ngĩthi na tabia ĩyo nginya mwarimũ nginya rĩmwe mwene manager mwene cukuru yo akĩnjĩta akĩnjĩra nĩkĩũragia yani arimũ nĩmamenyerete nĩmamenya nĩwe wĩiyaga nĩ njiaga tondũ ndirĩ na mami nĩararega koguo nginya ciana iria ingĩ ikauga atĩrĩ visiting yoka rĩ moka mami aciari ao magoka kũndehera tũindo tondũ ndaikaraga ngĩti-inĩ handũ kahiga-inĩ wetereire mamu wanyu na taroka koguo mũndũ akĩhetũka hau akanengera kanyamũ ndarĩ mũhoi yani ũikarĩte kahiga-inĩ we wĩ mũhoi wikarĩtie ũguo mũndũ agakũiguĩra tha agakũrehera rĩngĩ kamũgate ũguo ciana iria ingĩ ikaria na aciari ao makanjĩkĩra rĩngĩ ga shopping kanini makahe ciringi 100 ũguo ona maisha mambia gũkorwo rĩu marĩ maritũ ndia expectaga maisha no makorwo ndĩragia ngũtũra ndĩ mũtongu mũtũrĩra wakwa wothe rĩu ngĩmenyera marimũ makĩmenyera koguo na ndia panicagwo no ndĩ gũtirĩ ona student itiathiaga kũnjuka atĩ nĩ ndaiya tondũ mauga na ndiaiyaga mũndũ indo nyingĩ ndaoyaga rĩngĩ ithandũkũ rĩrĩ ngoya tissue rĩrĩa rĩngĩ ngoya thabuni ngamatigĩria tũindo nona matigũtinda makĩni blame ngĩkinya nĩ nda survive na ũici wakwa nginya wa nguo cia thĩinĩ tondũ nĩ ndaiyaga cia thĩinĩ ndakĩiyagwo na niĩ ngaiya ũguo nĩguo ndatũraga mũtũrĩre ũcio Ngai wateithirie ndiarwarire haya ngĩkinya 8 nĩ nda survive mũtũrĩre ũcio wa ũici ndakinya 8 rĩ mami prayers day nĩrĩo mũndũ okaga kũreherwo ma cardboard geometry set ndagoka na ndagũtũma mbeca na rero nĩ kĩgeranio kĩa mũico ũkĩohe na rĩ mũirĩtu waku mwĩhoko eke wega ndagoka augire arĩ busy augire ndagoka mĩaka ĩyo na wathoma kũu nĩ umire ũkĩte ndaumire ũkĩte tiga mũthenya ũrĩa gũtwarire tiga mũthenya ũrĩa nyingĩririe ngĩti ndarĩa ndacokire kũu rĩngĩ nĩ wekire kĩgeranio ndagũrĩirwo cardboard nĩ manager na tũindo tũu ndabataraga njĩke rĩu kĩgeranio tondũ nĩ mamenyire mami nĩ ngati koguo makĩbidi mathi mangũrĩre ngĩka kĩgeranio gĩakwa gĩa KCPE tũgĩthi andũ mato nginya magĩthamie matress na andũ mũkĩinũki mũciĩ ngĩhũra thimũ njĩke atĩa njoke njoya akĩnjĩra atĩrĩrĩ citige kũu mattress na box na citige kũu nĩ cia bata ũrĩkũ ũrarehe takataka mũciĩ cia wĩra ũrĩkũ haya nĩ ũgũgĩcitiga we ũkũinũka atĩa ũguo nĩguo ndeyũragia ndacitiga ndahũra thimũ akĩnjĩra ndĩcitige kũu rĩ
tondu muciĩ ndwarĩ haraihu na hau Good Hope na hau muciĩ ti haraihu koguo ndathire magũrũ. Mwana wa 8 ndathire magũrũ. Ndagĩrirwo nĩ nyina? Ndiagĩrirwo nĩ mami. Ndakinyire cukuru ĩyo anyingĩrie ũguo ndakinyire cukuru ĩyo rĩngĩ. Ngĩinũka ndiakĩrirwo ngĩcitige kũu ndarenda takataka muciĩ. Ngĩcitiga kũu niĩ ngĩinũka ũguo na ka uniform karĩa ndekĩrĩte. Ndakinya muciĩ ngĩmwĩra ndarĩkia kĩgeranio ona ndatindanĩire. Ora kũmwĩra ndarĩkia kĩgeranio arĩ busy thimũ-inĩ. Ngĩmwĩra kũrugĩtwo kĩ na iguo hũtiri akĩnjĩra nĩ kira ndĩ busy. Ũguo nĩguo atũraga njĩraga ndĩ busy wĩra to waku. Ũguo nĩguo atũraga njĩraga koguo nĩ ni ndĩcurikire maica makwa. Ũguo nĩguo ndonaga ta aranjĩra wĩcurikire na maica maku. Ndarĩkirie kĩgeranio 2015 kĩa 8. 2015 ndona kĩrĩa ciragwo atĩa resort ciokaga December-inĩ. Ndagĩire 305 out of 3 max 305. Ndio ciarĩ out of 500 ndagĩire 305 na ndetĩtwo cukuru njega nĩ ndirikanaga ndarĩ mũgĩ ni ndarĩ mwana mũgĩ mũno. Ndarĩire 305 KCP max. Ndamthi kumuonia rĩ nĩ ndagĩa 305 akĩnjĩra ũranyonio ũreciria nĩ ũrathoma hangĩ. Ũguo nĩguo akũnjĩra ndũgũthoma hangĩ. Ndũrathoma hangĩ. Hau nĩho akinyi. Ũgũthiĩ kũ kũringana nake? Ndakwamba kũnjĩra niĩ njĩra ndũrakinya handũ hangĩ we amba ũcugurikĩre gũkũ nĩ ngũkuonia kũrĩa ngũgũtwara. Niĩ ngĩambia rĩu gwĩka tũmaũndũ kũu muciĩ twa muciĩ ngathiĩ kũrĩma na kũu kĩanda. Nĩ ndonetio nginya rĩu kũrĩma maica nĩ maomire biũ nginya ngamenya nginya gwĩka maũndũ. Ngatuo rĩu tarĩ maid. Sister yakwa makauma na kũu maroka na ngari. Brother yakwa na makari hau ũguo magoka mamwĩkĩire shop. Acio nĩo maramũkĩrwo niĩ nĩ ndĩrathiĩ kũmarugĩra. Gwathwo ndehera maĩ. We nĩwe ngombo yao. Wikarĩte muciĩ wĩ ngombo ya andũ acio. Brother ũyũ yaku mũnini wĩ thutha waku we ũcio nĩ agũthomithio wega na heo pocket money na athiĩ agũrĩrwo nginya mũithikiri. Ndakorire nginya arĩ na mũithikiri mabuku maigĩtwo kũrĩa nginya extra. Yani augire ciana cia imwana nicio ikamũteithia mũtũrĩre-inĩ ithuĩ tũrĩ useless niĩ. Maũndũ maya ũrekwo rĩ nĩ ũkwĩra your sisters arĩa akũrũ kana your brothers arĩa akũrũ? Nĩ nderĩte sister yakwa ũrĩa rĩu mũkũrũ first born yakwa akĩnjĩra nĩ ũkũmenyera ndũĩ mami. Ũguo nĩguo anjĩrire. No ndianyitire nĩ atĩ anjĩra ndamũrĩtie nĩkĩ nĩ ũkũmenyera ndũĩ mami we. Ũgwĩciragia nĩkĩ itacokaga haha muciĩ ndahikithio tondũ ya nĩ kũhikithio ahikithirie. Niki itacokaga muciĩ nĩ ũkũmenya. Your sister nĩ kũhikithio ahikithirio. Ena mĩaka igana kũringana na ũrĩa wĩragwo? Anjĩrire ahikithirio na mĩaka 18. Akĩhikithio kũrĩ ũ? Kũrĩ ndagĩtarĩ. Wa rika rĩake kana wa? Wa rika rĩkũrũ tondũ matiganĩte na mĩaka gap ya mĩaka 30. Your sister ahikithirio nĩ your mom ena mĩaka 18. Akĩhikithio kũrĩ mũthuri matiganĩte na mĩaka 30. Na no nginya angĩetĩkĩrire. Koguo nake ndathire secondary? Aca. Na kaya amũrutĩire mũthuri ũyũ kũ? Rũgano rwĩho. Rĩu ndaikaikara kũu rĩu ndona maũndũ macio ũrĩa mathire nĩho mami aumire akĩnjĩra mũthĩ wĩharĩrie wega. Ndakũgũrĩra gakuo hau na tũratũ na ũruge gacai nĩ ndĩroka. Ndiatindire ngĩmũria tondũ amũria ciũria nĩ kiugo kĩũru harĩ mami. Akiuma acokire na ngari njirũ na mũndũ. Acokire na ngari njirũ na mũndũ akĩingĩra gate-inĩ akĩnjĩra ambire kũnjĩtĩra o gate-inĩ akĩnjĩra ndĩrĩtaigua mami anjĩtĩte kairĩtu gakwa. Ndambire gũthitũka mami anjĩta kairĩtu gakwa nĩkĩ. Naomi kairĩtu gakwa. Ngĩũka ngiuga mami anjĩta ũguo nĩkĩ kaĩ kũrĩ na maũndũ mega. Ngĩrwo thibange itĩ harĩa arĩ na mũthuri akĩrĩte macicio thibange itĩ harĩa ũguo ndĩmahe cai. Harĩa nja?
kuri undu turenda twariririe ni nake na muthuri uyu ndathi ngimakirira cai ngithi hau ni ndirathoma undu ni gutiri undu ndiranyita ndie ngithi ngikara hau wina miaka ta igana hindi ino ndari na miaka 15 ndianinite miaka yo 15 tondu ndi wa ngiri ndari na miaka 15 ngiikara hau ngieterera uria ngukirwo tondu obviously ni ndari mwana mwathiki muno ngikara hau ngirwo tiriri gwika uguo uyu muthuri ni arakwenda ni mamu wanyu urauga ni mami urani introduce arera mwana wa miaka 15 te muthuri uyu ni arakwenda arera mwari uguo uguo niguo njirire kijira uyu muthuri ni arakwenda igwika uguo tondu ni aruta deposit ya ruracio ri we abothi nake ni ukuigua maisha mega piu ukira maya ndirakuiga muthuri uyu ri warorereria ri wonaga ari na ta miaka igana warorereria ni introduce ari na miaka 68 ari na miaka 68 Kai Kenya twi Kenya kana muikaraga kwendi tware Kenya so muiritu wa miaka 15 arahikithio ni nyina kuri muthuri wa miaka 68 makerane atia mamu wanyu ni wega kiongo ndweke mutumia wake tuko introduce wo hau riu mami akijira we guthi no maisha ni mega na aramba ni ambite kuri haruracio nuthu ni twambite gucira ruracio nuthu ni aratiga mbeca na ni arihite ngiri igana already koguo guthio nake uthigo ikare maisha me niho mami anjirire atiriri ni akingunya mami amenyerete kungunya kitarega guthi watigwo guku no ngukuraga tondu ni oete obvious mbeca nicio iramukenia tini nie ni thie mbeca nicio iramba kumukenia mbere hai ndiambire kurega ngieterera riu muthuri aki-introduce tondu no urigwo muthuri ta ucio aroka gwetha muiritu munini wake kini aki-introduce arutaga wira uriku kijira uria ari na indo na ni akandigira niho ndoririe mami wecu uyu mundu ndari na mutumia ja mutumia wake ni mukuo ta mwana wa miaka 15 kije ngimwira atiri we thie weterere rucio ndibange ugoka kungira ona no ukome haha tauni ugoka kungira rucio kiroko ngorwo ndebanga kijira ona ngomba guthinya hururu kuri kanyamu nguthi hakuoya koguo mami akitikia ni ndirathi na muthuri uyu muthuri ndagukiinuka agithi kuri arathi tugitigwo na mami akinjira uria ari mwega na ndamwira ndiu kuri arutaga thuri wathi uguikara maisha mega nona ici mbeca ndaheo nie yani kiria kiamukenagia ndi mbeca koguo ri wona athi kuhika ri ukandumagira ta ngiri 50 oguo nwanyita ngimenya mami hau niho ndamenyire mami endete mbeca muno no akwendie bata ume mbeca rucio no akwendie ngikara nyumba ngiuria cwari mami no unyendie mbeca ngiri igana tondu ni urererwo ni ukuracirio milioni nicio ratuma uthii unyendie ngikara nyumba ngieterera mami ndiramenya ni mukenu agathi akaruga nginya gacai thinganywe na ndari anjikira uguo ringi ngiuma ngira mami here kethinga geithie murata wakwa ndothoma nake ha cukuru ngiuma uguo niguo ndaumire ngithi town ndiacokire tauni ya Nyahururu ndiathire tauni ya Nyahururu ndathire tauni hau tauni kambe yo ajika ngithi kwa mutumia ungi mari murata wa mami no ndari murata ugu tondu ni oitabia cia mami ngithi ngimwira hithe thiko ithatu tu ni ngucoka mo nigetha muthuri uria akorwo acoka etie nginya mbeca ciake one ni ndarega nona riu niguo ndathire kwihitha mami akinjetha thiko ya mbere akimwira okamuthi akinjetha ni nderagwo ni mutumia uyu ni aranjetha kana ni anyonete handu nie ndi nyumba kwa mutumia uyu na ndiamwiraga kuria na ndamwiraga kuria ndi tondu ti arata na mami uririkane ni ciari ndi wa kanitha iriku ngari ciari ndi wa kanitha ya Destiny ciari ndi akumitio ni andu na aramahunjiria wega piu makahonoka na akamahoera Kai
Thikũ ithatũ ciathira nĩ thikũ ngĩcoka mũci ngĩra mũtumia ũcio reke njoke mũci tondũ nĩ face kĩrĩa kũnjĩra ndacoka mũci ndakorire mũndũ ũrakarĩte andoraga na ritho kona rĩrĩ nĩ rĩa kũragwo biũ nĩ kũragwo ndĩroragwo biũ ndaririe ngĩthiĩ ngĩingĩra rumu yakwa ndakwĩra gĩkombe kĩa gũthanithirio na rũthingo nginya ndĩ nyũmba ngĩthitũka agĩũka kĩringaringa nyitĩte mũiko aringaringa uma na gũkũ tũranjĩrĩte nĩ gũthiĩ ũrathiĩ nĩkĩ wanjĩka matharaũ macio rĩu mbeca ciakwa ciathiĩ ũguo nĩkĩ ndĩ rumu-inĩ tondũ ndĩna hinya mũrango ndĩmũhinge rĩ ndamũria ũranyendia mbeca icio nawe mami kaĩ arĩa angĩ mathiĩte atĩ we nĩ ndũ ũranjĩ ũranditĩrĩra haha nĩ ndũ ũrandeithia nayo ũguo naye angĩ amendetio ũguo nĩ ndũ ũranditĩrĩra haha rĩu nĩho ndamenyire koguo to sister yakwa ya mbere ona wa kerĩ nĩ kũneanwo ona wa gatatũ nĩ kũneanwo koguo niĩ nĩ ndĩrenda ngiuga rĩrĩ nĩho ndegwagia niĩ ndikwenda gũtũra na fate ya gũcontrolwo koguo no nginya ndĩthondekere mũtũrĩre wakwa kando ati to nginya njetherwo mũthuri ndĩmũhikire ta yangĩ gũticĩrwo obviously kĩongo kĩũmũ mũciĩ ndauma nĩ akĩhũra nginya ndirikana haha ngona thaa ici ngĩruta wĩra mũingĩ mũno nĩ njiguaga ruo haha ũũ nĩaningire ka joint gaka na mũiko mũrĩa ũrugagĩra marũrĩ ũcio nĩguo ndahũragwo naguo angĩrwo wĩkare nyũmba rĩu rĩ tondũ nĩ wakĩrega gũthiĩ rĩ tũgĩtuĩke maid yakwa gũkũ ngĩmwĩra nĩ sawa wĩra ndatigagĩrwo wĩra mũingĩ ma thambi nyũmba thambi njoke nĩme mabuti merĩ njoke nduge ranji na hwaĩ-inĩ bado nĩ arahe wĩra ũngĩ nake aikarĩte hau na thimũ nĩ gũgũkoma ĩkona rehe kĩna ndugĩra cai wekĩra gacukari kanini thiĩ wongerere cukari ũguo ona maid ũrĩa atiritagwo na ndatiritagwo ũguo mũirĩtu wa wĩra ũguo nĩguo ndatiritagwo yani nĩ ta ngombo niĩ ndĩrĩtaga nginya ndarĩ ngombo ya mũciĩ sister yakwa wa kerĩ agĩũka mũciĩ tondũ nĩ akĩhikĩte kũndũ kwĩna mbeca agĩũka mami akiuga ũthiĩ taũni ndekĩririe thinacara hũre nguo na thiĩ taũni thingĩre indo njoke ndĩmarugĩre na mũthuri wake nĩ maroka ndikĩrĩ ngombo ya mũciĩ sister yakwa hĩndĩ ĩrĩa okire akĩnjĩra nĩ warega maũndũ ma mami we nawe nĩguo kuona maũndũ hau nĩho anjĩrire we kuona maũndũ gũkũra gũkũ gũthiĩ gũikara kũrĩa ũkahoyaga irio kĩmũria atĩrĩ kaĩ mami tene ahanaga atĩ hĩndĩ marĩ tondũ nĩ ndikamena baba tũtiritaga wega nginya agatũhe kila kĩndũ tũrabatara rĩ no akua nĩrĩo ndĩrona maũndũ ndĩrafeci maũndũ anjĩrire gũkũ no anake matambũrĩtwo gũkũ airĩtu nyumũrĩ andũ tũhũ ithuĩ tũrĩ andũ tũhũ biũ tondũ ona kĩhiko gĩakwa ti gũkena ngenete ndĩkiragĩrĩria hau njeterere mũthuri wakwa akue ndigĩrwo indo ũguo nĩguo sister yakwa anjĩrire tondũ onake ahikĩtire kwa mũndũ mũkũrũ nake niĩ ndigĩrwo indo na ciana ciakwa irie wega nĩkĩo njikarĩte hau ta njĩra atĩrĩrĩ wacokire gũkauma gũkũ kwa mamu wanyu atĩa ndigĩtiritĩtwo 2016 2017 the same way tũgĩthiĩ ũguo nginya 20 ndĩrora thikũ ngũthiĩ kwao kwa tata kwa mwena wa cũcũ ndũngĩthiĩ tondũ ndionetio nĩkũ na ndiũĩ mama nĩ aũ mwena wa baba nakuo tũtiĩtĩkagĩrio nginya tũgakinyanga kũ nĩ mamu wanyu na ndũrĩ ũthiĩ ũthaya thiĩ kwao ndĩracoka thiĩ kwao baba no ana kũu ũthaya no ndingĩthiĩ nginya gwa tata tondũ mami ũrĩa mekĩrire na akamaruma kuma baba aku aimaingatithirie mathiko-inĩ indo nĩ ciake nĩguo merire indo nĩ ciakwa koguo mũthi mathiko mathira maingatithirie othe akĩmera gũkũ gũtirĩ kwanyu na tũtiria mbarĩ cianyu mwarĩ ũyũ etagwo atĩa brother yaku harĩa gaburi mwamũbatara mũgũthiĩ kũmuona hau niĩ ndirĩ wanyu
Bwe. So waikara 2015 nio warikia thukuru. Ndarikia thukuru. Waikara 2016. 2017. The same ndiratirito uguo gakora nginya rimwe stress. Wina stress nikimamia hana uguo ki stress ni irakuria. Ugatura uriagwo ringi ni kiongo. Ni murimu wa develop tondu nduri na mundu wa kwaria riu ndastrictirwo nginya kuma compound ya muci njikare na ngui. Mami anjira ni bati guikara na ngui na ng'ombe icio nicio cibatie ni na ndiciaragirie muci ucio. Ndaikara 2017 2019 nirio brother yakwa mutumia wake akinya kugia mwana. Brother yaku mukuru second hari gukura second born second born hari brother uri ari mukuru ucio wa keri ni aguranite ndagikinya kugia mwana na ari na indo ni mundu mutongu agikinya kugia mwana mami akihura thimu mucie kira mami koguo itanjetera kairetu kaira ikagiuka kuhiuheria mutumia wa tondu ni agia mwana ikamuira njoete leave iyo maheagwo maternity leave tondu ni ndingihota kumuhiuheria no anyita mami akimwira uretha uriku na guku kwina meidi gukire na meidi guku Naomi ndikumuririkanaga ndiaririkanire twaciarire takataka niguo your brother ikuga koguo rejection ino nduonagio no mamu wanyu nginya ciana icingi cianyu kiki ndiaririkanire twaciarire takataka ndaigua na thimu akiaria kiuga mami akiuga ni sawa ni ngiuga reke nyumiririe maruo mothe ringi thutha-ini tondu njigua mundu akiuga tondu mutumia uria ni ahe advice mundu akeragira ruo kaumira handu hega ri reke nyumiriria ni kuri mundu anyumagiriria na tumaundu niho mami anjiriria atiri koguo ubange indo brother yaku ni agwita uthi ukahiuheri mutumia wake na aciarite no mone wa guciara no muguthi guika ku mweri umwe kairi thai oma thiko iria brother yaku akwenda ucoke agibangira na akihe tigiti ndakuhe kindu gia guthi kuria barabara tigiti uranginyia nginya hau njagwake hari hau kiawara ngithie gukora mutumia wake ngimuhiuheri mweri wa mbere ni uitongania andu special matietikagirio guthi wira muno yehiuria mweri wa mbere na ngikoro no wa guciara nomo ngimuhiuheri mweri wa mbere mweri wa keri wakinya kwari April akijira atiriri mutumia wake koguo ni ndirenda gucoka wira kirio rikaga ndiritiga ndagukamira iria ria mwana ngagutigira haha we uririkagia mai-ini ukamuhe kamunyonyi-ini ukamuhe nie ni ngwirekera tondu kana ni kanini kari na mieri 3 ngiuga ni sawa ngiona guku at least ni ndiraikara wega gukira na kuria kwi mami ndiraheo maira maritu kawira ka nyumba haha ndionaga kaira karitu kuthura nyumba guthambia na kuhura nguo na kurora riu mwana na guku ni urarumwo kana wina thayo mutumie ngode na thayo muiganiru ndari na thayo muiganiru tondu ndangiarekire mundu anjaririe ruo no mwe mutumia ucio ari mwega muno koguo ni akinyire handu brother yakwa ari hau ndakihetwo maternity leave ndakiri kou no ni aumagira guthi na kou kambi cia thuri kwaria na thuri agacoka oguo rugo ntwamumenyerete kumagira tene agathi na kou agoka mathama thaa 4 uguo koguo acoka wira ri ni kama kawa sister in law ni acoka wira kuri arutaga kwa muhindi nie ngetigwo riu na mwana na brother yakwa koguo ni ndiramacurikira ndugera njini agoka kuria ndiragetiga ndabangwo ni my sister in law gatiga ndabangirwo ria ngumabanga kiria makuria ranji na mwana uria ngumurora na tuindo twake ngatigirwo ndabangirwo kou
koguo ndietĩkagĩrio kũingĩra rumu yake koguo ndaigagĩrwo indo haha gĩtĩ-inĩ cia mwana indo cia mwana haha gĩtĩ-inĩ na indo iria ngũtiga ndeka wĩra ũrĩa ngũtiga ndaruta ngatigĩrwo ndaigĩrwo hau sister yakwa agĩcoka sister inĩrwo yakwa agĩcoka wĩra ndũtiagĩtigwo na ũyũ na mwana mwatigwo rĩu na your brother arĩ o live arĩ o live rĩu ndakĩrĩ o kũu wiki ya mbere gũgĩthiĩ wega agathiĩ kambe agacoka ũguo wiki ya kerĩ nĩrĩo ndonire mũndũ ta wacenjia nĩ aracita gũikara agakauga ndikumĩra ũmũthĩ agacita no nĩ arenda gũcorora compound mũno ũkarigwo nĩkĩ ararora na ti mũruti wĩra arauma nja akarora nĩakarora agacoka akaumĩra kambe agacoka urona nĩacita coka nĩ nderĩte sister inĩrwo nĩkĩ ũyũ nĩkĩ kĩũru nake thikũ ici ati ndagĩthiũrũrũka nyũmba kaĩ kũroka ici ũtukũ tondũ nĩkĩ ati ndakĩrora nyũmba kaĩ no mendaga kũmũjanji ũru akĩnjĩra ĩhĩtoko nĩguo akĩararora agũthondeke amenye ũrĩa agũgũthondeka koguo ndũngĩmwĩciria ũguo nawe mũtumia wake wiki ya kerĩ kwarĩ mweri 18 mweri 18 April kwarĩ mweri 18 April 2019 niho brother yakwa muthenya ũcio nĩ ambĩte gũcita tondũ amenyerete gũkĩra thaa ĩmwe gũthiĩ aumire thaa 2 na ũkagĩrathiĩte arĩa breakfast no umĩraga athiĩte tondũ ndendaga gũikara mũciĩ mũno ona tũtiaragia nake mũno na mĩeri ĩyo ndaikarĩte kũu tũtiaragia nake mũno twaragia mũno na sister inĩrwo kũhe mataro ma mũtũrĩre ũguo akĩnyonagia ũrĩa mũndũ akoragwo aumire thaa 2 nauma thaa 2 ĩyo rĩ tondũ ndahũragĩra tũkuo twa mwana hau njarĩ nĩambire gũthiũrũrũka nyũmba compound agĩthiũrũrũka aikĩtie moko mĩhuko na akiuma nja ngĩti agĩthiĩ akĩrora na hau na hau ũguo kuona mũndũ ũrarora na hau compound tondũ ndiarĩ thinge mũno agĩcoka nyũmba agĩcoka akiumĩra rĩ na kambi na hau harĩ athuri ona ndiaikarire ndagĩka ta 45 ũguo nĩ acokete wacoka nyũmba ngwĩciria taraga mathaa marĩa ndĩkĩtie kũhũra nguo indo twa nja ndĩnyo wĩ nyũmba nĩ umire wĩra wa nja rĩu nĩ wacoka nyũmba thĩinĩ rĩu ndaingĩrĩ agĩcoka nyũmba akĩingĩra agĩikara gĩtĩ-inĩ ngĩmũria kaĩ wacoka arĩ toro mwana ũcio arĩ mũkomi mũno ndarĩ cumbua acoka ngĩmwĩra kaĩ ũmũthĩ wacoka tene atĩ njĩra ndoka kuona movie akĩrĩ gwakwa wanyita ndoka kuona niĩ ngĩthiĩ na wĩra wakwa nyũmba ngĩruta wĩra wakwa nyũmba mwana ndokĩrĩte arĩ o toro ngĩigua atĩrĩrĩ ona reke njikare haha ona ningĩ one movie ĩrĩa ũrona akĩnjĩra tũikaikara ta ndagĩka ta 10 akĩnjĩra tamba ũthiĩ ũhiũhĩri maĩ ndanyua maĩ mahiũ anyuaga maĩ mahiũ tamba ũthiĩ ũhiũhĩri maĩ kitchen brother ũyũ yaku rĩ ũkĩrerwo rĩ nĩ mũndũ warĩ mũnene gũgũkĩra ona mũtireranĩirwo tũtireranĩirwo koguo we ũmũĩ agĩũka gũcera niĩ ndĩmũĩ agĩũka gũcera nĩ mũrĩ mĩario mĩingĩ kana kĩrĩa ndoĩ nĩ rĩrĩ nĩ brother rude very rude no akũrume wigue nginya to ngĩthi kwĩita kĩu nĩkĩo ndoĩ nake ndathi kitchen kũmũhiũhĩri maĩ rĩ brother yakwa ona itakĩtingaci agĩũka hau mũrango-inĩ wa gũthi na hau kitchen akĩndora ngĩmũria nĩkĩ ũrenda akiuma nja gũthi ningĩ kwaro komba ngĩmũcuthia karĩ ndũ ĩno atindaga arorete acoka nĩ ahingire mũrango wa mbere wa harĩa corridor-inĩ ũkĩingĩra corridor na akĩhinga wa table room kaĩ wakĩhinga mĩrango movie yonekaga kwĩna nduma na thitima ikĩhorio movie yonekaga kwĩna nduma TV ĩyo yakane na movie agĩkĩra volume ya igũrũ ndekĩrĩ na ufa harĩ gĩkĩra volume ya igũrũ agĩũka rĩu kitchen njĩra ati we kĩirĩtu gĩkĩ rĩ
werirwo thi uhike kiu nikio kianjirire okingathia weci arume weke nyambe ngubundithie kiria arume mendaga ati uguo ni gwanjirire tondu we ukoragwo wi mukigu muno weri reke nyambe ngubundithie nigetha wauma haha ri ugathi kuona mundurume o mutengere kimuria urenda gubundithia ati niho ahingire kanua na mani mundu cio ni strong ndirikanaga nginya umuthi ndungiahotire kumwika undu ni andu aria mari hinya akihinga kanua akuhinga kanua na mo ambire kuhinga naguo kwao aheherera haha gutuini akwira Kenya be ngubundithie niki arume menda nigetha wauma haha wacoka kwi nyukwa ri ukauma uthi umwirite atiriri urenda guthi kuhika kimwe urenda riu ndiragerie kung'ang'ana haha kwaria kijira haha matu-ini niho anjirire gutire gukayuruka andwarire bedroom iria makoma na mutumia wake ria itetekiritio kuingira nikuo ndatwarirwo na akihingura agithii ni ndirageri kung'ang'ana kwiyuriria niki ndeka niki urenda kunjika kijira kira tia utinda gikaruka tondu gutire mundu urakuigua na kijira cia nikithiururukaga guku ni kurora ka kuri mundu ukagutwiria guku koguo wiki ira ndatigirwo ambirie guthiururuka kuona ka kwi mundu ukoragwo ungikorwo uri around muciko uguo compound-ini niho andwarire bedroom ndakwamba kuhereksha reke nyambe ngubundithie we korwo wikire tugikigu muno nikio ngwitaga takataka ya muire tondu ko wi mukigu aguciririe kuo hau akinjikira kanua ona ndahe akunindiriria kanua kinjira gutire kwaria noho anjitire moko akicokia na guku thutha kinjira atiriri ugukoma haha ni no maithori ndiraita tondu ndarigwo niki mundu uyu arenda kunjika tondu riu nuona rona ndiranyitania ni ati ugukorwo wi mundu confused niki arenda gwika niho anjikirie tanda-ini akinjira ri kuruta nguo icio kahora gwika kahora tondu mutumia akwa ri uko hwa-ini ri kwanza areka kaundu fani tari gugukenerera ugicafa rira fiho no nginya gwike uria ndirenda gwika akakinduta nguo niho anyinjire kia hinya kuniripu niho akomire nani na niho andutire vajanite yakwa ndianyenanite na mundurume ndionanite na mundurume maisha-ini makwa ucio niwe wa mbere hindi 2019 niguo wauga 2019 April 18 we ari na ta miaka igana we your brother ari na ta miaka igana brother yakwa ngari na miaka Date kedo 30 something 38 hau uguo na we wari na miaka igana 2019 ndana miaka 19 19 tondu wa guciarwo 2000 ndana miaka 19 gai ni akunyita kia hinya nyanyita kia hinya ni anduta kiria giakwa virginity yakwa hau ni gukoma nani ndaiguire ruo tondu nginya arikia ndambindirio ngome o hau ngome hau gitanda-ini njoete moko iguru akigucania akinjira rugama anyitirie uguo akinjira tarugama ha no thi uria guthiaga no uria uthiaga kama kawaida ni ugukihota kwaria ma ndukagerie guthua kanini uguo mutumia akwa amenye uni ugukirega ti ng'ang'ane na ruo rwaku o uguo thie macuka maria akomeire ti athikie kioro kia irima na agitua ti ndweka kire utinda hau ukirithia macio nimo maisha maku arathiriirio macio nduraregire watho wa mami riu macio nimo maisha maku na bado woni uikara ni ahoete wani ni uikaikara thiko ingi no ngugwika uguo giko kiu wathi na mbere na guikara ku ndaithi na mbere na guikara ku no egukunyita no akunyita ringi koguo ngiheo woni mbere riu mutumia oka hwa-ini ri ni akuona obvious ndirahota guthi wega ni ndamwirire ni kuringwo rathi miruka ndaringwo nikio itarahota guthi wega no ni ndiramenya niki brother yakwa na ndaratua ti undu aikarite giti-ini kiria ikaraga na thimu agithekaga
gutiri undu aronekete mwega yani undu muru of course your sister in law ndangĩciria gutiri undu eciragia tondu ucio mutumia ari mwega muno ona ndangĩciria no wike giko ta kiu koguo brother yakwa ikarite gitini ni ndireciria kwira uyu sister in law atiriri ni ndirenda kuinuka ro ucio ngicoka ngiciria atiriri ona ndamwira ndirenda kuinuka rucio ni agwiciririria atiriri ndathia atia na ihenya uguo wona koguo ngibanga kende mwire rucio ngamba ngimwira na ndiramisi muci ngimuhe alert ndiramisi muci ndaigua ta ingĩinuka akĩnjĩra waigua kũinũka ũnjĩre nĩ ngũtiga mwana ndĩkĩa rĩu rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ gwakia rĩ sister yakwa agĩthiĩ wĩra kama kawaida brother yakwa agĩũka rĩu niĩ ndaikarĩte mũkĩwatigwo nake no mũthenya ũcio ndagũthiĩ na kũrĩa kambi niĩ ndaikaraga nja ndiacokire nyũmba ndiarutire wĩra nyũmba tondu ndatindire nja na mwana kĩruru-inĩ tondu ndacoka nyũmba nĩ akũnjĩka gĩko kĩrĩa aranjĩrĩire koguo ndatindire nja kĩruru-inĩ ndataimaga gĩthi kĩoro ngathi ngoya kĩrĩa ndĩroya ngacoka nja tondu kitchen ĩrĩ haha na table room cinyitanĩtio koguo ndathiaga ngeka ũrĩa ndĩreka ngacoka no mutumia akĩoka hwainĩ akĩnjĩra nĩkĩ ũtanaruta wĩra ũmũthĩ ngĩmwĩra ĩhĩ ũrĩa ndĩraringirwo ira rĩ ndingĩahota kũruta maheni gũkaba no nĩ wamenya harĩa gĩtanda-inĩ ndariganĩrwo kuga nĩ ahete warning akĩnjĩra atĩrĩrĩ wauga nĩ niĩ ngũkũraga wathi wera maitũ guo ona wamwĩra nĩ niĩ akũni favor tondu we ndũkĩrĩ na mbeca we ndũrĩ na mbeca niĩ ndamũhe ngiri 50 rĩ gũtirĩ ũndũ akuga ũhoro waku ũguo akuona ũrĩa kĩrimũ ngĩũka ngiuga nĩ sawa koguo niĩ ndakirire na maũndũ atĩa ũguo nĩho sister yakwa in-law acoka rĩngĩ mwĩra atĩrĩ ndĩrenda kũinũka rũciũ he tigiti he fare sister in-law akĩhe ngiri 3 ndakararagia tondu ndamũrutĩire wĩra ngoro theru mũno kĩhe ngiri 3 brother yakwa akĩrũgĩra ũramũhe ngiri 3 nĩ wĩra ũrĩkũ ararĩa gũkũ akanyua maĩ ahũthĩrĩte ma gũkũ thabuni wa gũkũ mũhe tigiti ũramũkinyia nginya mũciĩ ngĩtunywo mbeca irio kũhetwo ndangĩkararia tondu nĩ mũthuri augire ti kwenda gwake nĩ anjĩraga ti kwenda gwake tondu nĩwe mũthuri wake nĩ rude koguo akĩnjĩra atĩrĩrĩ reke ndĩmũhe tũkuo na arĩ tũkuo tũigana ũna tũrĩa itahũthagĩra brother yakwa akĩrũgĩra akiuga atĩ okorwo ndũracihũthĩra thiĩ ũcicine harĩa he dustbin na ndĩna gĩbiriti ndũkaheo nguo ndikaheo ngiuga nĩ sawa ngĩmwĩra hatikĩrĩ thĩna niĩ ona ndioĩ gũkararia mũndũ ngiuga hatirĩ thĩna ngĩheo tigiti wakwa mũthenya ũyũ ũngĩ kĩroko gĩa tene ngĩcoka mũciĩ gũcoka mũciĩ rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ndĩrathiĩ rĩu kũruta marakara na mũciĩ rĩu rumu-inĩ yakwa rumu ĩyo mandanamĩrĩrĩra ma kĩrĩ gũikara rumu-inĩ yakwa ndakorire mami ndarĩ kuo arĩ na kũu anga kanitha-inĩ anga kũ nĩguo nderirwo ũhoro wa share ndĩ no menya nĩ marĩ macuguri maingĩ share ndĩ marĩ macuguri maingĩ ngĩcoka nyũmba no we nĩ wathiaga kanitha ĩno ya share ndĩ niĩ ndiathiaga niĩ ndirĩ ndathi kanitha ĩyo tondu ona wathi Ngai mwathani na ũrĩa ũratiritwo no biũ mbere ya Ngai nĩ ahoyagĩra andũ niĩ hau no ho njũĩ tondu mokaga nginya mũciĩ akamahoera na makahonoka na hĩndĩ ĩyo ũronio rũkũngũ ĩni atumia meciragia maũndũ marĩa mwĩkaga ciana cianyu itionaga and your first judges makoragwo marĩ ciana cianyu na ndĩreyũria hihi Ngai wĩ mũtumia nĩ ũreyũria mwana waku angĩtua gũikara thĩ aheane rũgano rwaku rĩ angĩrũheana rũhana atĩa angiuga toguo mũirĩtu ũyũ twĩnake arauga mawĩra macio ma ũciarĩ ndĩ ina kĩnyiria kĩingĩ tondu ũretua wĩ mũtumia mwega mũhonoku yet at home ũrĩa ũratiriti ciana ciaku nĩ kĩndũ ngũrani no ũkorwo wĩ charity wa Mothers Union kana CW no ũgĩcoka gwaku mũciĩ mũthuri waku ndaturiaga nĩ ũrĩa mũrumaga tamaga ciana ciaku nĩ cionaga na cingĩtua gũikara thĩ ciheane rũgano rwaku cingĩheana rũgano rũru mũno anyway
Nĩ wainuka nĩ wa ndaingĩra room yakwa gũthi kũrĩra rĩu nĩ ũrĩa rĩu ndona rĩu maũndũ rĩu nĩ ndĩfacĩte ruo rwa gwathwo ta ngombo rĩu wacoka ruo rũngĩ rĩu nĩ rwa raping nĩ warĩ own brother tumĩte ndemwe ithe ũmwe nyina ũmwe tũrĩ ngarĩpwo nĩ my blood brother rĩu nĩ ruo ningĩ rũngĩ tondũ ndirikana twĩ cukuru mũndũ waugaga atĩ ũngĩgĩa brother mwana wa brother yaku rĩ mwana ũcio aciaragwo atarĩ normal nĩ wanyita ta kĩgege rĩngĩ araita rũta rĩu niĩ ndaimagine situation ĩyo rĩu ndaimagine okay ngauga ndikĩrĩ na ihu rĩu ndarĩgĩa tondũ rĩtigiũkaga atĩ ũguo ngĩikara nyũmba ngĩrĩra mami agĩũka ngĩgiria maithori na ngĩtua gũtirĩ ũndũ woka ngũmwĩra atĩ niĩ ndĩna ciringi ona ĩmwe itagĩrĩ ona thumuni atĩ nĩ ngũhota kwĩdefend angĩkorwo ndarĩ na mamirioni ma mbeca nĩ ingĩahotire kuga no tondũ ndirĩ na mbeca rĩ na mũndũ ũrĩa ndĩrathi kũgirana nake arĩ na ũkaga na mbia niwe ũkaga na mbeca na nĩwe ũheaga mami pocket money nginya gũthi gwakithia kanitha icio cia Ngai rĩ rĩu rĩu ngũgĩtetera atĩ ndathi kuga hingũre kanua ũguo ti ngũragwo na nguonwo nĩ niĩ nginya ndĩraiganĩrĩra igenyo koguo ngĩkira ngiuga okay nĩ ndona ũguo ngakira nĩ ndonire ruo rũngĩ cukuru nĩ ndaface rũngĩ ningĩ nĩ rũngĩ rwa gatatũ ndaingĩrĩria igũrũ ngĩkira ngĩruta rogire na mũtumia hau ngĩrwo thi nduge cai gũtirĩ kũhero kamwe ndaingĩra wĩra rĩu ningĩ wĩra wa mũciĩ nĩ ũkombo ningĩ nduge cai njĩke kira akiuga yo nĩ agũkũrugĩra kila kĩndũ ũyũ ndarĩ na thĩna uga kĩrĩa ũrenda kũrugĩrwo marĩ atumia erĩ a kanitha ĩmwe ngĩkĩruta wĩra kama kawaida njikarĩte ndakinya wiki ya gatatũ ndĩ mũciĩ nĩ ndambirie kũigua gũtahĩ kũigua gũtahĩka ndiraigua mũnungo wa gĩtũngũrũ wĩ mwega ona hanini ngĩruga ndaũigua no nginya njĩkĩre kanyamũ hinge-inĩ ũrũ biũ ngĩruga na rĩngĩ mami nĩendete kũrugĩrwo matumbĩ ndiamendaga kũigua kĩmũnungo kĩu ngathio gũtahĩka ngĩuga onga ndĩrarwarire malaria ndĩna kũrĩ nĩ hĩndĩ maratumũka tondũ obviously nĩũgwĩciria maũndũ mangĩ na ndũĩ ndaigaikara nĩo mami anjĩrire na tondũ ndĩrona ũgĩcenjia rĩ nĩkĩ kĩũru ndũgakorwo nĩ ihu bata ihu rĩu rĩkorwo nĩ rĩa mũndũ wĩna mbeca rĩ niĩ ndũkanjĩre hatirĩ thĩna nĩ ngũrĩrera ngĩamba ngĩnũti key ya mbere rĩkorwo rĩ na mũndũ wĩna mbeca ngĩkira ndiaugire ngĩmwĩra ĩhĩ no nga malaria reke nĩ ngathi rũciũ gũthimwo ngathi gũthimwo ndigũgĩthi kwĩra ndagĩtarĩ nĩ malaria ndĩraigua gũtahĩka kamũhe kila kĩndũ kĩrĩa ũra experience kĩroko akĩnjĩra atĩrĩrĩ hĩ we no nga wĩna kathĩna kĩoko ũka ngũtware kũrĩa ũgũthi gũthimwo ngĩthi gũthimwo ngĩrwo nĩ ihu ndĩnarĩ wacia ngũigua atĩ ya mũrũ wa nyũkwa wacia ngũigua atĩ nginya ta ngũira ngoro ndagĩtarĩ anjĩrire tondũ nĩonire ta ndathitũka na nĩ ndĩraigua ta ndĩna kĩnyiria akĩnjĩra nĩ harĩ kĩũru ngĩmwĩra ĩhĩ ona hatirĩ kĩndũ kĩũru ona ha nĩ ndetĩkĩra matokeo ngĩinũka rĩu ndĩ barabara harĩa gũthi kabara kangĩ ka hau getagwo ka Maramu nĩho ndathi ngĩũria ngĩre brother yakwa na ũcio nĩwe ũrandicĩra mũtũrĩre wakwa ũcio nĩwe ũranjĩta takataka mũtũrĩre-inĩ ũyũ ngwĩka atĩ na nĩwe watuĩka wĩna ihu rĩake rĩu rĩu ndathiaga ngĩciragia atĩrĩ nĩ kwĩyũraga ngue ngĩbuate baba kana atĩ ukona yani ndireciria gwiciria nginya mundu akinjita ukona ni guthituka ndirathituka ukijita ni guthituka ndirathituka tondu ndi ndipu na meciria ini uria riu ndireciria ni atia ngwika ngucofu icio ino atia mucii ndiretikirio kuma koguo mundu ndangithikiuraga mwana ndakinya mucii ni honderire mami ni ihu ndinari ngipurani maheni
Koguo maheni ndarutirie tene koguo maheni nimo maniokoaga muturire-ini wakwa no riu ni uhenanagia aca thaici ndingehena no kuri handu mundu onaga atiri icio ri ungihana no uhenanirie nigetha unjiokoe mayao ngithi ngihenania kiuga kuria ndari kwa brother yakwa heri gitonga kirokire na ndirathi na kiona kina mbeca kiu ona ndiga ngirigana no gikuhe 200,000 niko imagine tondu ona ndire ndacinyita moko na ndui cigana na ndi uria cigana ngimuhenia kija aya niguo riu agituika mwana wakwa mwega imenya riri ni yungurerera hana maheni na ni aciarwo arikia kuhiuhiria uguo kaumira ngathi gutire handu ngarugamirira haho tugikana mami riu ndakundutithia wira muingi tondu ndamwirire mwana aciarwo ri gitonga nirio thutha mieri iri nirio gikona mbeca gikambe guikiria 200,000 mau riu ona ni ciaingä 500,000 riu ndakimwene ciaingĩha kahiũrĩri mieri ĩrĩ thutha mieri ĩyo ĩrĩ korwo nyumirite tukire akiandika riu ona tini ndatuika media akiandika riu media tuhuragire ni undu wa mbeca iria ci haria iria igoka koguo no nginya ndorewe nginya tukuo twa mwana gathi na kuga kagura akandehera gaka ni kakambuigana kamubuto gaka ukona ni heu ni nda experience ri matharira hau na maheni macio ni nda experience ri gaka ni gagukuigana ino nguo ni ya guthi maternity angikorwo ndu no ni ndiramenya ihure ni riao ria brother koguo kindu kiu ni kirandia nginya mutu kirahiuria kiongo kundi hindi no yothe wina ndari your brother ni aumire okite muci ndaumire okite na ndamwira ri tondu ndamuhurira thimu ndamwira no ni ihundi na rio ria njirire ugathi gukuira na ku ndoge kundehera maundu ni na ri korwo wakuira ku ugigia mwana tuguthike no igua koguo ti mundu ndi important muturire-ini wake na ti undu important obviously ndamenyerete ndire important muturire-ini wa mami kana brother ciakwa tondu gutire mundu ungi waumire wirite no ukiage kwira mamu wanyu wi gutire mundu ungi ndaumire sister no mwendie umire njirite tondu othe ni atunua tondu ni ndimoe mathia magaikara handu mutioka mucii family discussion ringi ni muoka ta December uguo mukuoya ni ndi musafu irio ndimwikire maria mangi mothe ndimurugire ki muguthi guikara hau ngithi guikara hau thi mukanyingata mukanjira thi njikare mwena uria ungi othe halafu eni gutire uri wa kuyukitie muciĩ ciana 10 manjiokia halafu mami ariha brother ciakwa cietagia mbeca kuma kwi mami ndirikana brother yakwa riu uria ndimubuatite haha uguo tondu ni ndagitari wa mahindi ri etagia 70 agaikirio tha icio na ni agairwo brot koguo mangianyitanire na ni agaigai koguo ni family mbeca uguo andu anyu ni andu mena indo brother ciaku pio ati hata ngoheni uyu ungi wi thutha waku ri ni arikirie thukuru ni muriku tha ici ni athomagira accountant na menyo cio guthi direct athie kwandikithia wira ni brother ciakwa tondu wothe ciothe ni atongu koguo gwethera wira uria kuona we no we kwanyu wiigite ni ndegetwo gutengwo tondu ndaregire guthi kuhika tondu angikoni ni ndahikire ingire maica-ini macio nani maguthi kuingirana nao ni waciarire kene ndaciarire 2020 January kahi kana kairite ndaciarire kahi na operation tondu mwana amitenda ngithi operation ndathire operation hau Nyahururu thibitari ndaciara mwana ari healthy pio muthaka pio ahana brother yakwa kiu nikio kindakaragia copyright ya brother yakwa bio atire batanguhe utire andu akuhana no na ha kiu nikio kiandakaragia
Wakarora kaigua tonge kahũritha we on uguo niguo ndakinyite ndauga nginya ngogaitira thibitari wodi ati eni urakiona nginya matu brother yakwa piu ahana piu nginya maitho piu ahana piu brother yakwa Kemojia mami agioka kumuona na ndako notice ahana brother yakwa niguo kamwikira nditie nguo thutha thikũ inya mũndũ wa operation uma thibitari thutha thikũ inya ngiuma rĩu ngĩthiĩ ngĩhiũhĩrie nĩgetha mũndũ ũrĩa akĩrehe mbeca akarehe mbeca nĩ maingĩ we mena mũgũnda ngĩthiĩ ngiuma tũgĩthiĩ mũciĩ ngĩhiũhĩrio mweri wa mbere ndirakiugire nĩ mweri wa kerĩ ũguo mwana ũyũ rĩ nĩ ũkũmũtua baba wanyu ndirecirĩrĩria mũndũ arĩngĩ arĩ mũndũ aciarĩti gwĩcirĩrĩria no gĩkũi-inĩ mũndũ agĩciarĩra mũciĩ rĩ thiĩ ndagĩtuaga mũciari wake tarĩu in your case ũtue baba wanyu kana wamũtuire u ndamũtuire marĩtwa merĩ ma gĩthũngũ ndwamũheire rĩa gĩkũyũ ndiamũheire rĩa gĩkũyũ ona rĩmwe etũraga na merĩ ma gĩthũngũ na mamu wanyu ndagũkũria nĩkĩ ndakũnjũria tondũ rĩrĩ atakĩrĩ na shughuli na marĩtwa na atakĩrorire kanyamũ kau arĩ na shughuli na marĩtwa ka wĩra wake hakiri ciake irahũra mbeca iria igũka dividend yake ĩrĩa igũka dividend nĩ iroka nĩ wainũka nĩ ndahiũhĩri mweri wa mbere ndwabati ngiuga rĩu nĩho ndathia o ngĩhiũhagĩria no ndĩracora plan ya kũra koguo nĩ ĩrathira koguo nĩ ndapurana ũrĩa ngũra na mwana ũyũ niĩ nyumĩre nake koguo nĩwamenya nĩ angũrĩire rĩu nguo nakĩ ngĩthiĩ ngĩririkana kũrĩ mũthenya atigire thimũ metha-inĩ ngĩthiĩ ngĩmĩoya ngĩhũrĩra sister yakwa wa kerĩ ũcio nĩtwathiaga kũhana ta tũraiguana tondũ we ndakenagio nĩ kĩhiko kĩrĩa ahikithĩirio waigua nowe wanjĩrĩte etereire gathuri gake gakue agetaga gathuri gake gakue oe indo arĩkie maica rĩu nĩho ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra nĩ ndagĩa mwana ĩka ũguo ndanjethera wĩra na kuga gĩnjĩra ona kwĩna wĩra ngĩcoka kũrĩa Nyĩrĩ tondũ ahikirio thĩ gathuri ka Nyĩrĩ ngĩcoka akĩmwĩta gathuri manĩkĩ rĩu amwĩta ũguo nĩkĩ kahana atĩa akĩrĩ mũkũrũ onayo tangĩkĩenda kũmuona mũthuri ũyũ mũhikĩtie ĩni akĩrĩ mumu nginya magego thaa ici hĩndĩ ĩngĩ atarĩ na magego ma haha thaa ici ndarĩ Ngai ĩno ĩhana Central Cinema atĩ ĩni nĩ wathiĩ Nyĩrĩ nĩho anjĩririe atĩrĩrĩ gũkũ kwĩna wĩra wa Robe na Badea wa makari maya marĩ ma Jimmy wa Gĩbakĩ gũthondeka barabara we ũkena gũkũ nĩ ũkuona nĩ ũkuona wĩra na ngĩmwĩra ndiroka gwaku nĩ ndiroka kwĩikaria koguo nĩ menye ũrĩa ngwetha mbeca njũre hamwe ũre na wone cia gũkombora nyũmba ũguo nĩguo ndabangaga ngĩikara mweri wa mbere wiki ya mbere ya mweri wa kerĩ rĩ ndirakĩra mami wiki ĩno ĩngĩ nĩrĩo mũndũ aragĩũka mami tondũ nĩ obviously arĩ shughuli cia kanitha mũno ndathi kanitha agĩthi kanitha kama kawaida ngĩpaki tũkuo twake ngĩthurumu yake tondũ aigĩte amenyerete kũiga gaceobu-inĩ nĩko ndarũkirie mbeca amenyerete kũiga gaceobu gathĩ nĩ ndamũthomete tũbeca rĩngĩ tũ50 tũgana atũikagia na hau na tũmaciringi ngathi ngĩtua tuothe ngĩtũkũmbũcanĩria twarĩ 3,000 ngĩtũkũmbũcanĩria ngĩthiĩ ngiuma na ngũthi ndĩhithĩte njĩkĩre kĩjaketi kĩrahitha tondũ atumia ningĩ akauma gĩcagi kĩu Ngai thimũ ĩkũhũrwo ĩrieri ĩkũhũrwo thibindi koguo nĩ ume mwaneko mũkue na haha mbere na kabagi ndiakuire nguo nyingĩ nĩ ũpaki tũkuo tũnini ũndũ mũndũ akuona atĩrĩrĩ nĩ kuma nĩ kiriniki wathiĩ niĩ ndakwĩra atumia agĩtũra kĩu marĩ oru mũno niĩ ngiumĩra ngĩthiĩ taũni ngĩoya ngari ngĩthiĩ Nyĩrĩ ngĩcoka Nyĩrĩ o kũrĩa rĩu ningĩ ndaumire ngĩthiĩ gwa sister yakwa ngĩmwĩra Robe na Badea ĩkũ kũrĩa mũndũ araihũrĩria kĩndĩra gũkũ gũtirĩ kũihũria nĩ ũroke kĩroko ũthiĩ wandĩkwo wĩra ũrĩa ũrandĩkwo korwo nĩ kwaramia korwo nĩ gwa gũthondeka karabati o kũrĩa ũkũigwo
Angime akubenera muhuthu uguo. Mwana uri twaraga kuriu. Etiguo ndireke njuke hau riu niho ndamburirie. Ugo niko mwana ngeigua tandike o mwana ni munini. Niko sister kwanjirire mwana ni munini. Koguo ndikuona mundu ukuigira mwana. Unless yundigire ngimwira o nie ngutigire mwana na iguo munitecaga. Ngiumira bara ngimureke athi nyambe njethe nyumba ni ngumenya na guku ona ndakora na murata itoe ni akundorera mwana bata ndimwe bata igua mbeca ni uguo. Ngithi na hau handu hari hetagwo Musafiri ngithi ngikombora nyumba ya 500. Kuu nyumba itire ati ngoro kari ka ngoroba no ni ka 5. Kotonini Niho muri komaga na mwana. Ehe komaga na mwana. Nduri ona ka mattress. Ndiye mattress ni kinyau kiria ndagurirwo ni mami manyau 3. Akomere kinyau na ni ndehumbira na kimo kiu kingi ndimuokerere hau iguru tukome. Ndiare nginya thaburi na gutire kindu ndari. Ni nyumba ya muti uthi ware cotton ukome. Kiroko ukiri othi wira. Utige mwana nao. Riu ni broti iyo niho ndatigirire mutumia wari hau aikaragia ciana kuria ndakomborete hari mutumia hau thirungu akoigagira ciana niho ndamutigagira ngaroka kiroko. Kaikana kameri igana ma. Kamo ndionetio ni sister iniruka kamera munyo nyinyo kamutigire. Riu uguo niguo ndathithi ngathi wira kiroko uguo. Tutikuona na sister yakwa nie ni anyonia wira gutire handu ndirageria juice ni undu tutakuonana nake. Na ngitiga ndamwira ndakere mami kuria ndi. Ni anjiguire tondu nake kuria kuri ndakenio ni kuo. Koguo ni anjiguire. Nie ngithari ndiare thimu ndiare ke koguo mami kunibuatane ni undu tuhu muno. Ndangimenya kuria ndi. Riu niho ndaingirire riu wira ucio ngiruta wira ndarutangire wira tondu gwathondekagwo bara nyingi miena mingi uguo yani gakaeria kau getagwo ka mahiga bodi yothe yathondekagwo rami ndarutangire wira kuu riu niho ndaingirire riu gibindi kingi giakuona muthuri oi Ngai kibindi kingi gia kuona muthuri ndirikanaga ni stress cia muturire abatira gibindi kingi atumia mukanyoni oro Ngai abatira na gibindi gia kuona muthuri reke twambe tuikare haha hari o mwana ni wagiire mwana na wagia mwana ni undu wa kunyitwo kia hinya ni brother yaku mwana uyu wauma wira-ini ri woka hwaini ri ukuririte na mwana uyu atia wina marakara hari mwana ukwaga marakara niki kwanza agikuonga ugukimunyua nginya ruhi kana ni ugakanyua ruhi wega muno gakionga kwanza uria mwana ariraga ningi utuku ndamuhuraga Kai mwana mieri igana urahurwo ndawa mwana mieri 4 ndambirie kumuhura yani tene karuke nge tondu nie ndiakendaga arafu ura imagine giko kiria wekirwo yani ugakorwo ni yani uraigua tukumuraga ndetagirira yani gore muthenya nginya ndoragia atiri kende ngiakomete hau uguo akakoma biyo ngiukangi ndauma wira ngiukangiuria atiriri mwana agiwa akomire niguo akomete ithaa rimwe ngiuria nikukua kuire uguo niguo ndoriri ukiuria mutumia ucio amaroraga nyamwire nikukua kuire Ngai we no urie mwana uguo kimenya uria ari gitango muturire-ini wakwa niguo kuga no mutumia ucio ndagukinya kinyirire amenyo ndakinyarire tondu anjuririe niki kai wina meciria mothe tondu uroneka ta mundu utari yani ndarakia ungiandunganira tha icio ungiahitirie mandakwaragiria uruma ngwaririe na kila mundu wi hau eria yothe ni araigua uria ndirakwira tondu ndia imagine no nginya kiwango kiu tondu nginya nderagwo nginya ni andu ta ndina depression kiugo ta kiu igua mundu agweta omwe uyu mundu no ngari na gathina ka hakiri uguo ndona mundu anjira uguo ngiaguthomeire muthenya mugima na kiroko ngwaruke ringi nguthomere ringi tungiatiganire nawe ukite kunjira sorry niguo watiganaga niguo ndatigana na mundu
na riu ri gutire mundu waumire wirite kire gutire mundu ndaumire njirite ndakira na thiri ciakwa ni ndari mundu na guikara thi ndari mukiri ungianjikire kaundu ni gukira ndakira no ni andu a muci no tondu ni mundu wanja ngikora mundu utari gukucanikire na thakame itu ni ndingiagukire ni ukwaruka ni ngukwaruka tondu ndina mathina maingi ngereire na ni woka kundehera oke ni ndakwarukaga wega piu haya tanjira atiriri ni unjirire handu ni wakinyire handu ukimenya wina depression no kitwara Naivasha niki wekite nigetha uge riu nie ni nguthii thibitari kurio ni mutwe alafu ni uraigwa mundu agikwira ai mundu uyu nginya uri araria ri nona mundu kuri uri aragia no mari nona nginya thimu ndaragia nayo ta mundu we kilomita 1 hakuhe nani kwanirira afu ndaiguaga thayo hindi iria ndinyika ngeciria maundu handu hatari na mundu yani ndendaga guikara handu hatari na mundu ona umwe ndige ndinyika tondu ndiendaga kugio hakiri uguo niguo muturire wakwa riu ni ndakinyire handu ndeciria muno ngakorwo ni ndirario ni kiongo muno kurio ni kiongo ndanyua mara moja ndirandeithia ndanyua kindirateithia niho ndathire thibitari Naivasha kithi ngira ndagitari ndirario ni kiongo muno na twite kundia wiki cigana mufururizo wiki igiri kurio ni mutwe na ndirahota gwiciria wega tondu kiongo gigi kuria ri ni uraigua ndirahota gwiciria wega githi kuhanga no ndagitari anjirire reke nguhe ndangwandikire painkiller kiare mari ucoke ndagitari no me niega ni mathia gukinyira tumaundu o kahora ngicoka mucii kiongo painkiller iria itacio itiandeithirie thiku 3 kiongo no kiratia bado riu ona ti kiongo riu gukira nginya ndiraigua nginya ta ndirenda nginya kuraga kila mundu kwanza mwana mwana ukumugutha proper piu wega fiu yani ukora mwana yani ukagutha mwana ukona nginya ni acuhia guoko uguo niho rathitukira ngai ni atia ndeka ni uri muhurire ni uri ndimuhurire ni ukunyonetie riri mwana waku ritho rimwe ri ni tari athukire ni kiekire ndari ni nguo ndahuraga mwana uyu akimira na ni ndamugurire poti wanyita ana miaka igana ari na mwaka na nuthu hindi iyo ngimugurira ni ndamugurire poti ino ya gati ngimuigira ndagukimira ngihura nguo hindi iria ndirarikia ni ndoirio muti gicangi kiari hau ngenyuguta ukinyugutira mwana rigithire muturite ritho ha kanyamuini ka mbura kiritho rikigwa ha kanyamu gaka gakigwa ha no ndiambire ku notice tondu ndathire na mbere na kuhura nguo tondu ni niho ndaiguire mam ritho akirira ritho ngiuga ni uria mundu aringaga mundu ritho atinda ugithigithai niyo ndathire kurora woi ugikora ritho ni rimire tikwenda ndahani ni kunyuguta ni stress ciatumite nginya hau ngimutura ritho no amutwarire thibitari ni ari guku Kenyatta ndakiona nake na ngikara nake mweri mugima Kenyatta thibitari na ndarihirwo ni DMU tondu gutire mundu ingiahoire mbeca nginya mwitagwo DMU ni haha ngi uri wa muguraria tiga ritho ni uri wa muna guoko kana tikumuna guoko yani ni kumuhura ugakora nginya ni aita thakame ni stress kwenda gwakwa ni stress ni depression ngigathoma nginya ndina blood pressure iguru yani tikuga ati ndi muhonu tondu nginya tha ici ngirakario ni mundu andu othe ni mamenyaga ai tiri yahona biu no ni ndandikirwo cindano cio no ni wiguaga kiundu giukaga ukaigua ati yani stress cia gukumba ni urariha nyumba na cia gukindira uguo wonaga ciana ni cio thina riu ukona ta ungiciuraga ciothe atiriri kairitu hindi no wahura mwana wa mutheca ritho mwaikara Kenyatta ri
ona hindi nduri mundu werire nie ngeragira maundu maya na maya na maya utire mundu mwana uyu ndamuciarire o no utire mundu nderire agukira ruo ni ruo rwa ndiyaga kuthuthũka na kũu thĩinĩ maruo marĩa ndanagera magoka kĩongo makani affect rĩu gũgakorwo kũhana ũguo he hĩndĩ ĩrĩa ũkuona mwana ũcio rĩu ũkona ritho rĩake nĩ rĩahonire nĩ rĩahonire nĩ rĩonaga onaga na rĩmwe ena mĩaka igana rĩu ena 5 rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũkũmuona wĩiguaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũkũrora ritho rĩu nĩ ũgũbiru ngirite tondũ nĩwe mũciarĩte na ruo no ũgũcoka ũgũbiru ngirite na mũndũ ũrĩa wagwĩkire ũguo marĩ o muoyo ma nĩ ũra kĩndũ kĩndakaragia nĩ atĩ wonaga brother yaku arĩ hau live nĩ ũcio arũgamĩte hau mbere yaku mwana-inĩ ũcio we nĩ haritũ haya nĩ tũcoke harĩa thibitarĩ nĩ wathiĩ wera ndagĩtarĩ nĩ ũrĩagwo nĩ kĩongo waheo ndawa cia kũruta wĩra wacoka thibitarĩ ndagĩtarĩ marimenya atĩa wĩna depression kana we ũrimenya atĩa nĩ depression ndacoka thibitarĩ rĩa kerĩ ngĩmwĩra itinaruta wĩra ndikarĩte thikũ 3 tondũ itiraruta wĩra ngĩcoki ndawa iria o kũrĩ ndagĩtarĩ ũrĩa mũtumia ũrĩa waheire ngĩnjũria atĩrĩrĩ nĩho anjikaririe thĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ no ũreciria kĩongo kĩrakũrĩa nĩkĩ Name nĩ ukuga maũndũ maingĩ rĩngĩ nĩ ndĩreciria akĩnjũria na wĩna mũthuri ngĩmwĩra aca ndirĩ na mũthuri na nĩkĩ kĩnjũria wĩna ciana cigana kĩ rĩu nĩho akinyĩrĩire kũnjĩra atĩrĩrĩ tahe karũgano gaku tondũ ndũngĩkorwo ũrarĩo nĩ kĩongo ũraumizwo kĩongo nĩkĩo kĩratinda gĩgĩkũrĩo mũthenya o mũthenya nĩkĩ kĩũru na rĩu nĩho anjũririe rĩu nĩho ndamũtarĩirie no ndiamwĩrire ũhoro wa brother yakwa ndonaga ũndũ ũcio wĩ thoni ma Ngai mũtarĩrie nĩho anjĩririe atĩrĩrĩ na nĩ biũ karũgano kau wahe nĩguo kĩmwĩra nĩguo harĩ kaũndũ kangĩ ũrahitha tondũ obvious anjĩririe atĩrĩrĩ ndũngĩkorwo ũragera karũgano kau hatarĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrakũ-infect harĩa thĩinĩ harĩ kaũndũ kangĩ karuo kangĩ ke thĩinĩ kandũ ũtendaga kwaria ngĩmwĩra nĩ ũguo akĩnjĩra niĩ ndigũkwarĩria mũno no we wĩ mũrwaru na ndũramenya ũguo nĩguo anjĩrire wĩ mũrwaru no ũbatiĩ kwandĩkĩrwo cindano tondũ waga kwandĩkĩrwo cindano we no kũgũrũka nĩ ũkũgũrũka nĩ ngũgũrũka ũguo nĩguo anjĩrire we no kũgũrũka tondũ nĩ understand nginya ũrĩa ndĩraria tũraria nake ta mũndũ wĩ kũndũ kũraihu ũguo kwanĩrĩra yani ũraigua kwanĩrĩra nĩkuo wĩ at peace ti kwaria kahora nĩho anjĩrire wĩ mũrwaru no ũbatiĩ kwandĩkĩrwo cindano ũkage gũthecwo nĩyo ndathecirwo cindano 3 ũguo ngĩcoka ngiuga rĩrĩa ndathire kũnengera mũndũ hau cindano ngĩmũria ici cindano nĩ cia andũ akĩnjĩra nĩ cia Mathare ngiuga mũrathece cindano cia Mathare na ndirĩ mũgũrũku ni rĩu nĩho ndamenyire ndarĩ hakuhĩ kũgũrũka we rĩu no ũnyuaga ndawa harĩ tũtawa ndaheirwo ndakorwo yani meciria marĩ igũrũ ngamerika kamwe na ndawa icio ciĩ goro we no icio nĩ kũgũrĩrwo ndaheirwo nĩ ndagĩtarĩ ũcio no niĩ ndicinyuaga nĩ ndĩhonie ni mwenye nĩ atĩ ũngĩtambũra ũtakwĩhonia kũhota gwĩ-keep busy kĩnjĩra kĩndũ kĩrĩa nyendete mũno ngeka tondũ nĩ nyendete kuona movie nĩ nyendete nĩ cihoragĩria meciria rĩmwe nĩ nyendete kuona movie ndirĩ na TV no ndĩ na thimũ nĩ nguona ngahorera meciria nĩ nyendete kũigua rwĩmbo rĩu icio nĩcio cindeithĩtie tũndũ tatu mawĩra ũrutaga ta marĩkũ hũraga nguo nĩ thiaga rĩngĩ na kũu ũguo kũgethithia andũ waru ngarĩhwo ũguo ucio nĩmo maica marĩa ngoragwo namo ciana wĩna cigana 3 ici igĩrĩ wagĩire thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ kĩngĩ atĩrĩrĩ kairĩtu mwana tondũ nĩwe ndagĩtarĩ nĩ agũhotithirie kũmenya
nduri sawa wari na meciria maingĩ mũno, wari na depression thaa ici rĩu ũriritaga na mwana ũyũ atĩa, ona wona arugama hau ũkona ũyũ nĩ brother yakwa rĩ, nĩhotaga rĩu gũtigithũkania ũyũ nĩ mwana na tiwe wanjĩkire ũru, nĩ ũhotaga rĩu no mũhũraga kana mũikaranagia atĩa rĩu? Tuikaraga nĩ ciana ciakwa, nĩ njikaraga nacio hau, rĩmwe nĩ ũkũngora ndĩna wendo mũingĩ no rĩmwe nĩ ũkũngora, yani mwana ũyũ nĩ amenyerete atĩrĩ ona ndĩ mũrakaru ndoka ndaingĩra nyũmba ona akanjeherera na ndendaga kwaria na mahĩtia mothe akoragwo akorektĩte mothe, na nĩ mwana wa mĩaka 5. Ona rĩngĩ nĩ mũndũ wa ndakari, yani gũthiĩ tu kũmwarĩria ũguo nĩwonaga nĩ athitũka. Tu nĩho ndakinyire atĩrĩ ngũ-face rejection, nake arĩ face rejection na niĩ kĩona ningĩ nĩ ndĩrahĩtia, o ũrĩa ndĩreciria ũguo nĩ ndĩrahĩtia rĩ, ngakora mũthenya ũyũ ũngĩ ningĩ nĩrĩo pressure irarĩa ndirĩ nginya na gĩa kũrĩa kĩna, aya nĩ mararĩra ũyũ ũngĩ nake mũnini nĩ ararĩra, rĩu ngakorwo stress ndirenda nginya kũmona. Yes, nĩ ũrahota gwĩciria wega nĩ ciana, no nĩ ũrakorwo maũndũ ma maica nĩ maragũtindĩkĩrĩria ũkona ciona ndirenda kũmona hakuhĩ nani. Rĩu nĩ ũĩ mwana ũcio rĩu nĩ ũĩ mwana ũcio rĩu thaa ici we nĩwe aragerera stress, ĩgathiĩ ĩtuĩke depression full blown, yani tũrĩa weragwo nĩ ndagĩtarĩ ũrorete kũgũrũka, mwana ũcio ndũĩ kana nĩ kwĩyũraga akeyũraga mũthenya ũmwe kana nĩ gũkuraga agakuraga we, tondũ nĩ agakorwo na mathinikanio maingĩ mũno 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 ma meciria tondũ aheraga kĩndũ atoĩ. Nĩ wĩcũranagia ũguo? Nĩ tu ndahoya nĩ ũgeragia gũikara thĩ ta mũtumia ũgeciria nĩwe wamũciarire kĩkĩ, no at the next round wĩna maũndũ maingĩ mũno maragũ-face mũtũ, kũrera ciana 3 wĩ wika na ndatiganĩirwo ihuria gaka, na ndatanĩte mĩici maita 2 rĩu. Nĩ tũgũka thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo mwĩroreri, but we need help. No ũthiaga thibitarĩ? Tondũ thibitarĩ cia thirikari cirĩ na counselors. Ndirĩ ndacoka thibitarĩ rĩngĩ, niĩ ndathecwo cindano icio thabarĩ icio rĩ, ndirĩ ndacoka rĩngĩ, ndonire ta ngũhota kwĩhonia ni mwenyewe. Nĩ ũiguaga ta ũhonete? Ndihotete rĩ, no ndikũhoreria meciria gwakwa no njikarire thĩ rĩngĩ njikĩre earphone njigue rwĩmbo ngome, arabu ndiendete inegene, yani mwana nginya akĩrĩra, nginya kau kanini ũrona hau ka mwaka kau karĩraga hau koĩ gatibatiĩ kũrĩra hakuhĩ na kobi nĩ gakonyua ũkarĩra ũhũre. Koguo rĩu to ũyũ mũnene ũhũraga, nĩ ũmahũraga othe? Tondũ maica nĩ magũtindĩkĩrĩirie kiwango kĩu ndũramenda kũmona hakuhĩ nawe, koguo mona biũ biũ rĩngĩ ndekĩra rĩngĩ earphone maumaga njothe magakweherera. Nginya gaka kanini? Ũyũ mũnene oyaga gaka kanini makauma magathiĩ. Oh God. Wow. We need help. We truly need help. Na niĩ ndiũĩ tũkũruta help kũ, ndĩmwĩraga niĩ wĩra wakwa nĩ kũmũ-highlightĩra these cases na inyuĩ mũkandeithĩrĩria if you're a professional thĩinĩ wa counselling. No ũyũ ti mũndũ ũngĩhota gũkũrĩha, koguo akorwo nĩ wenda kũheana counselling nĩ ĩrĩa tũkiuga free services, tondũ ũyũ ti mũndũ ũngĩhota gũkũrĩha. We need help. We truly need help, tondũ ndĩrecũrania aikorwo bitterness ĩyo yothe ya mũtumia ũyũ kana mũirĩtu ũyũ, ke ndĩmwĩte mũirĩtu tondũ nĩ mũirĩtu very young, 20, mũndũ aciarirwo 2000 ena mĩaka igana? 25. Angĩgakinyia 30 arĩ o ũguo arĩ, egũkorwo ekĩte damage hihi ĩhana atĩa harĩ ciana ciake. We need help. Na nĩkĩ kĩratũmire wĩcirie kwĩyaria? Ndũrĩ waria? Ndirĩ ndarĩria mũndũ, no ndakinyi gwĩkinya handũ ngĩrwo mũndũ kwĩyaria kĩũndũ kĩu nĩ kiumaga ngoro-inĩ gĩkarurumũka gĩgathi, rĩu gũka kũgeria kwĩyaria nĩ kũgeria gũshare na andũ nyone kana nĩ gĩgũthira niĩ njikare na thayũ.
at least undu ucio ni undiaga muno na unduraga biu tondu urona nginya mbegu yo irugamite hau no mbegu iyo ti mahetia alafu the next thing nduri wa face gukorwo wendo nduri wonio wendo ni mundu tondu waciarwo wa experience maica uri munini ruo rwa maica ki nginya tha icio takiri ndake nona thikuone ni winukaga kwanyu ndire ndainuka kuma 2020 ndire ndainuka muci kuma riria worire kuma riria ndorire ndacoka nduri wacoka ni mamu wanyu anagwetha ndari anjetha muthenya no mwe gitango gia kiehera andu anyu ariko your sister cio rauga we Nyeri aranjetha na ni ndamwirite ndiretha wira ndirikarie koguo ndangitindanira akinjetha gutire mundu wanyu uwi kuri ukoragwo kana we muoyo ka nduri muoyo kana mwana ni aturaga ka ndaturaga gutire mundu ona gutire mundu amenya ati ni ndongeire ciana ingi igiri gutakire mundu uri waciona ka gutire mundu uri waigua ni ndageire ingi uhoro wakinya hau mwiroreri hathiaga atia ugikorwo wina ni I don't have an idea yoria tungiteithiriria mwiritu uyu twinake muthenya wa umuthi but if you have an idea no nyende you reach out to me tutigukuhe namba ya mwiritu uyu tondu mwiritu uyu ni tukwirire turenda already we have concealed her identity koguo tutingigikuhe namba ningi when we have already concealed her identity no reach out to us metha-ini ya Kagoni na ndienda gukuhe namba haha gwire ukoni reach nayo nie personally bara gungideithia na thimu yo yakwa ni ngurora namba yo yes thank you namba ya iria ukoni reach nayo ya metha ya Kagoni tukanjuria ndimio iniki no nemo ni kuigona ni maundu maingi this is an office personal line Safaricom line tuzoete gukuhe namba ya Airtel na namba ya Airtel ikoragwo iri WhatsApp only no ndirenda gukuhe ya Safaricom iri ungi reach out to us nayo na njira ya kuhura na ndirehoka urahura thimu ino kuhe solution or rather we look for a solution namba ino ni 07 ni akiura ringi wahe rugano rwa ndukania mundu gwitwo tugire tugukuhe ritwa ririku Nasaria ikairetu maundu maya ni uthiaga kanitha kana amwanyu ni atumire ndikanae guthi kanitha 07116 315 911 0116 315 911 0116 315 911 niyo namba ĩrĩa ũgũtũkinyĩra nayo especially if you are a therapist we mundu uhigiriire thini wa maundu ma kimeciria uria tungiteithia muiritu uyu ahote gukup na maisha maria aratura thaa ici to mwana no ngori kiuraga no rimuonaga na no ari kuririkanagia but waririkana ari urikaga atia nake so we uhigiriire thini wa counseling thini wa therapy thini wa merimu ya kimeciria yothe one I'm looking for ututeithiririe muiritu na ni ndakwira this is someone who cannot afford session icio irihagwo she can't afford no igwa irio ni thina koguo unless you're doing it for free ile tenda wema nenda zako tuta appreciate sana Wanjiru rutaga wira wa kuhura nguo ni ibarua na kumwena wa Naivasha okay sawa reke twambe turugame ore hau but nitugwika part 2 ya rugano rwa muiritu uyu tondu ni atwirire he andu akiingira thini wa kifidi kingi as in another phase of life ni ndirenda understand language iria ciututhagira na guko mutaini ni gwenda so thini wa part 2 tugukorwo tukimuria kiuria kia okay wanahika gugithia atia why are you single now
but I can almost tell mathina maria wari namo weta mundu hihi nimo macungiriirie relationship iyo kwaga kuwaka no nitukuigua thini wa part 2 ya rugano ruru twambe turugamire how we have a break twambe tumerie kiria twaigua muthenya wa umuthi tucoke tukuingira thini wa part 2 but hena kiuria ndireyuria hindira wi muciari wenderera ciana imwe wamena iria ingiri ni ukoragwo ukimenya mbegu iria urahanda thini wa mucii waku hindiria watuika wa mukagira Njeri tondu Njeri ni ahikirio ni muthuri mutongu ni mokaga mayurite indo buti no Wanjiku waku ahikirio ni hasla ona igana ndonaga nduonaga tari mundu kana Kamau waku niwe mwega tondu ni agiire wira mwega no Njoroge waku ni njohi anyuaga kana you ni moyo uria micii gukoragwo kuhana mwakiona mbegu iria murarera thini wa micii yanyu ungigatuika ni ukarumwo ri ndukanorie niki ndekire wewe handire we mwenyewe and the saddest bit ni ati muthinikanagia ciana that rejection rejectaga mwana ukamuthinikania maisha make magathie na kuu magatuika maisha ma guthinikanio anyway katwambe turugamire hau tugucokereria na part 2 ya rugano rwa muiritu njitagwo Monica Kagoni na ni metha ya Kagoni.